Timu inyanya nishishokire kiharo kia RFUEA guthaka ngucanio cia quarter finals. Strathmore mahota Pirates na pointi 17 Mwamba mahota Homeboys na pointi 14 KCB mahota University ya Multimedia na pointi 31 Impala magaragaria Nondis na pointi 15 na Nakuru mahota Oilers na pointi 24 Thutha wa timu nya kuhamurithio kumwe gikombe kinene, timu ya Mwamba icemanirie na KCB nayo timu ya Impala yathaka na timu ya Nakuru. Semifinal ya mbere yuma gatagatĩ ka timu ya KCB na Stanbic Mwamba niyo mwambire gufunga try no KCB niyo mathekire ndagika ya mwisho makihotana pointi 17-12. Ngucanio ya timu ya Nakuru igirire kiharo na firigi ya huho jamba cia Nakuru cianjia gũtugugio nĩ timu ya Impala. Gĩbindi kĩa mbere Impala magũtongoretie na pointi 14-5. Gĩbindi gĩa kerĩ timu ya Nakuru nĩ ĩrutire magũrũ ngunia na kũmatha pointi 14 na mwisho horo Nakuru mahote Impala na pointi 19-14. KCB maigirire fainali ya ikombe kinene rita rĩa gatatũ kĩmera gĩkĩ mahotete mathako ma Kakamega Sevens na Dara Sevens. Final igwakagia ndathi kuona gukinyiria ndagika ya mwisho timu cierĩ ikuiganene na pointi 7-7. No muthaki wa KCB Elfas Adunga ateng'ena na gufungira KCB try muhotani. KCB rĩu mahotire ikombe 3 kĩmera gĩkĩ na wona mĩthiũrũrũko yothe yathira magatugwo na gikombe kĩa uhotani wa kĩmera. Gĩribotera Nairobi TV jitagwo John Kata Wanjohi.